Kihoya arekerwo nitukwera hau tukorwo tuyathite gwetha Kenya ni tuyathite. Yes. Na mundu ngeciria Kenya ni gutucokia aria moyari ariganirwo ithuothe twihariire tondu githii kwiraga ni kira tutigaritie. Yes. No twathia hau professor tutige ndu tutigarĩtie kwaria ma na gweterera mukuri gutiri ndu gitwetereire uguo tutigatiga kwaria ma Kenya ino na tondu gakone tani ri ngima mo university ni ndege-ini ndarorire Kenya ngiko go bye bye tondu ndi mwarimu mwanake wa miaka 27 28 ni hindi ndandikwo university na andu a CID ni moka tondu nirathomithia political science na nirathomithia kindu gitagwo Karl Marx na Karl Marx athomithagio thĩ yothe ati uripotagio kiroko gwa CID Eldoret kilomita 70 kuma university kahaica ngari ugathi kwa report kwa nikio urathomithio gacoka na muthenya uri ugacererwo ukagirwo hau na kunduki ukiragwo no amenye riu we ndithu no ithu tukurage tu haha no thire na niwe no mekio kamera mutikajirage. Yes. Riu hindia ni ndakiheria kunda igwire horo coikare na tondu riu ni ndeheria kuna ngithii America na ngira indo ciothe iriagwo ni mundu na ngithii kuria kungithi South Africa maburi 110 nginya ngitara koro kwa ikomi igana ikomi ginyite na maguru maya mako gutire kindu ngingejeterei na ndire nyiki there are many of us ugu mundu ngeciria tutiko defend bururi uyu uri atondi ugutunina ri you are holding the wrong end of the stick for you oma wago ni tukurangira na ni tuguita thithino yitu na tuhuthire indo citu nigetha bũrũri wa Kenya ugacire tutire mundu turathirete turoiga atiriri tuikaranie ta Kenya na ndugecirie maituguo niwe wari mwega gutukira ithuothe tuciaritwo ni mutumia wa Kenya na ithuothe turi Kenya na gutiri mundu okire mugongo wanyina ugu ndugecirie ati tondu ni ukubanga kiamo ubange thirikari uyu ina jeshi ureko ati ni ukutuma Kenya muthenya uria Kenyans magokira ugathi tukuria British mathitukire 1952 they were shocked to the core matietikagia tondu meciria andu a Kenya ni ahoreri no migunda maturimagira hindi mambiririe kuonora monire hindi ya mau ona matianinde miaka 10 ateherete kundu kuri guku Moi nake aritukirio atia oguo 1981 akiona andu moimira barabara kuma hau anyitirwo ni thirikari imwe cia nja tutagutira tukigweta na mwisho kaida gake gakinya gaguthii wona tugicoya Kibaki gutikanagie mundu wa Kenya gwiciria atena hinya gukira andu a Kenya gutire Shesheni hakuhe nawe.